Muthenya wa Jumaine barabara-ini ya Waiyaki o niguo maundu mabanaga riria arurungani mabingire barabara ino na makianjia guteng'erania na maobithaa ma borithi makimaikiria mathiga nao makiburunjo na ndogo ya gwita maithori. Na ta uria kwiragwo riria ndegwa igiri ikuru wa nyeki ni ekoragwo gwati-ini. Onjoria a thoko ya Kangemi aria marokete wira ota mutugo nio mekorire bairo amuriria kwebereire no thoko mabingire. Douglas Kiruba mwendia wa matunda thoko-ini ya Kangemi turamukora akibanga matunda na ona gutwika giki tikio gikiro kia matunda maria akoragwo namo o muthenya. Kiruba augite kuma muthenya wa mururungano riria mabingire wira nginyagia riu ndari abota kuthie thoko kugira muigana wa matunda ta uria ukoragwo mutugo wake. Muthenya kwegega na ira nikurari kwegega hanini no Wednesday bado gutiari kwega uguo tondu customer nimetigagira guka thoko nyundu atiagas ndungiahotire ku breathe. Onjoria a indo iria ithukaga na ibenya ta nyanya na makondobia onao matigitwo magitara hathara makiuga indo iria ciathukire ni undu wa kurara nginyagia umuthi matire mabota gucoka thoko. Tuthiete hathara nene tondu tuitaga nyanya kuringana na uria maragura. Riu matuthukirie tugacoka mihuko. Kama sisi tunaweka mzigo 40,000 hivi ama 50 ikiwa kidogo. Sasa kwa hiyo siku unaona hatukuuza, hiyo pesa imeanguka hiyo. Endia aguo onao matiabonokeire rucamio ruru kuona arurungani maiyaga nguo ona matari na muthutukanio makiuga undu ucio ni ucoketie wonjoria thi na gikiro kinene. Kati ni nyendagio na 3,000 muthenya thaa icio na matano ndirakinyia ona taru hindi ya mandamano ndigutire kindu nyendagia na haria nyumite ni huthirire fare. Vengia na thoko duka cia supermarket iria ciacemagwo ni aici aria matukanite na arurungani ciugite ona cio citiendirie onake na nginyagia riu wonjoria utiri uracokereria ta uria gukoragwo aguri magitigira gwikora gatagati-ini ka mururungano o ungi. Sasa tuliazirika kwa upande na kuuza hatukupata customers. Ni kiriro kia mwonjoria wothe thoko-ini ino makiuga gutire mundu utarakaya wonjoria kutharario ni mirurungano. Thikũ ithatu thutha wa mururungano onjoria thoko-ini ya Kangemi no maratara hathara na makiria aria mendagia indo iria ithukaga naruo makiuga nginyagia riu matire marabota gwicokaniriria niguo gucokereria wonjoria uria urarita bau kabere. Ngiribotera Inooro TV ndi thoko-ini ya Kangemi gicigo-ini kia ubunge kia Westlands kaunti-ini ya Nairobi njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.